Bunge-inĩ ya kaunti ya Kajiado gĩikaro-inĩ kĩa Jumaine nĩkuo Ma-MCA Jonathan Koroine wa wodi ya Musiro na mũrunawe Mwaũra wa wodi ya Ngong'u matemanĩtie ndereti ya kũhagũra maCEC erĩ a thirikari ya Governor Joseph Olelenku, Minista wa Gĩthomo Jeremiah Ncharo na Alais Kisota wa ũtungata wa mũingĩ, gĩikaro gĩkĩmenyithio ikinya rĩrĩ nĩ Speaker Justus Ngosor. To confirm that I received the notice of motion from the Honorable Koroine and approve it. Honorable members, I wish to confirm that I received the notice of motion from the Honorable Koroine and approve it. The motion will therefore be placed on the other paper on Wednesday, 1st March 2023. Riu Ma-MCA acio mari na thikũ mũgwanja kuonania ũira ũrĩa marĩ naguo wa kwenda maCEC acio mahagũrwo na marabatara kũiguithia Ma-MCA arunao gĩcunjĩ kĩa 30 a bunge ĩyo atĩ marĩ na itũmi njiganu cia kũhagũra erĩ acio nĩguo manyite mbaru ndereti ĩyo. The motion is read. The Speaker shall refuse to allow the member to move the motion unless the Speaker is satisfied that the member is supported by at least a third of all members of the County Assembly to move the motion. Makinyanĩria maya, Speaker wa gĩikaro akamũra kamĩtĩ ya MCA atano mathuthurie itũmi iria iheanĩtwo cia kũmahagũra na gwĩta maCEC acio metetere mbere ya kamĩtĩ ĩyo, na thutha ũcio kamĩtĩ ĩyo ĩcokie riboti yayo kũrĩ bunge ĩrĩ na mendekithia ma harĩ bata wa kũhagũra erĩ acio kana aca, kamĩtĩ ĩno ĩkĩruta wĩra thikũ mũgwanja. Riboti ĩyo ya kamĩtĩ nĩyo ĩgacoka ĩcirĩrwo bunge-inĩ na ĩkĩrio kura ya kũhagũra kana kũhonokia maCEC acio, na kũrabatara o mwena ũmwe kũhota ũrĩa ũngĩ, na mangĩhagũrwo Speaker abatiĩ kwandĩkĩra Governor Lenku itua rĩa bunge. The motion shall be placed in the order paper and shall be disposed within 3 days. Ma-MCA a UDA bunge-inĩ ĩyo ya Kajiado kwa ihinda rĩa ciumia 2 makoretwo makiuga thirikari ya Governor Olelenku ndĩramatambũra na nĩ maimĩte kĩgĩna kĩa basarĩ, na nĩkĩo maranjĩrĩria kũhiũria rũcamio rwao kũrĩ maabitha a thirikari ya Lenku. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Speaker, sir, there is one motion before the House.